tugacokia ngatho mwiroreri wa Kameme TV niwe gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa Jumamothi tarĩki 18 mweri wa Gathano mwaka wa 2026. Nĩ gĩtĩo kĩnene gũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩhungurania nawe matũũra-inĩ matiganĩte tumenye ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra. No mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. If it is true that 68 women were raped, please take those names to the nearest police station. Let that be reported. We would like those people to be arrested. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa borithi angĩkorwo arĩ na ũma wa atĩ atumia 68 nĩ manyitirwo kĩa hinya nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou. Brother yakwa nake kĩara nĩ kĩarũmĩtwo nginya ihĩndĩ rĩgakinyĩrwo nĩ magego hakuhĩ o gũtiria kĩara kĩu. Guoya mũnene kũgũmĩra matũũra ma OJ, Gĩtothua, Prisons, Deep West, Mama West na Gĩthũngũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rũirũ thutha wa mũndũrũme ũmwe kwĩrĩkana akoretwo akĩohia andũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũmarĩa na magego. Na ihoya rĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩa kwenda tauni ya Thika yambatĩrio gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene kũhũrwo njeki thutha wa kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kũhĩtũkia ihoya rĩu. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na wagaki wa Muthoni mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ũrĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa borithi angĩkorwo arĩ na ũma wa atĩ atumia 68 nĩ manyitirwo kĩa hinya nĩ maabitha borithi kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ciatumũkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou. Akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Bomet, Murkomen augĩte nĩ mahĩtia Gachagua kũnyũrũria atumia nĩguo egune kĩũteti, akiuga gĩthurano kĩa Ol Kalou gĩtirarĩ macindano gatagatĩ ka Mount Kenya na kabira iria ingĩ. Thikũ ĩmwe tu thutha wa gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou gũtirihwo na kĩama kĩa DCP kĩraiyũkia ũhotani, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ okĩrire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kuona mĩario yake atĩ atumia 68 nĩ manyitirwo kĩa hinya nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya ngahĩha iria ciatuthũkire. Akĩaria rĩ thukuru-inĩ wa Tenwe kaunti-inĩ ya Bomet, Murkomen orĩtie Gachagua andĩkithie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi angĩkorwo arĩ na ũma wa kũigana atĩ ciĩko ici nĩ ciahanĩkire. We should never use such elections to propagate hatred, division, tribalism, and to attack Kenyans against each other. It's not about Mount Kenya versus the rest of Kenya. It's not about this tribe against the other tribe. It was about triumph of democracy to ensure that an election was done and that the winner won. The person that the people believe that is going to serve them well is the one who was elected. That is what we should be celebrating as Kenya. But to turn it around and brand it to be about this tribe against this tribe is not going to work for our nation. Murkomen augĩte Gachagua arahũthĩra ũhotani wa kĩama gĩake mwena wa Ol Kalou kũnjia ũteti wa ũkabira na kũgayũkania mũingĩ, akiuga ũyũ nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda. Nĩ augĩte gĩthurano kĩa Ol Kalou gĩtirarĩ macindano gatagatĩ ga gĩtaro kĩa Mount Kenya na ndũrĩrĩ ingĩ, akiuga nĩ mahĩtia Gachagua gũkorwo akĩhũthĩra ũhotani ũyũ kũgayũkania mũingĩ. Be it as it may, elections can come and go, but I want to caution leaders to become responsible. I heard Mr. Rigathĩ Gachagua saying he is in record of 68 women who were raped, and he says that they were raped by police officers. No ngereire kuga nĩ mahĩtia mũtongoria wothe kũhũthĩra mweke ta ũyũ kũnyũrũria atumia nĩguo kwĩguna kĩũteti, akiuga gĩkĩ tikĩo gĩthurano kĩa mbere gũtabanio na gĩgũkoretwo na ingĩ na no igũkorwo kuo. Rĩu akiuga thirikari ndĩgũkira na kwĩrorera Gachagua gĩthiĩ na mbere na kũgayania bũrũri. I want to dare Mr. Gachagua, if you are truly a father
who has children, if you are a husband of a woman, you cannot play politics with 68 lives of women who are raped. If it is true that 68 women were raped, please take those names to the nearest police station. Let that be reported. We would like those people to be arrested. We are not going to condone any person being violated, let alone our women being violated, or gender-based violence of raping of women. Harine Kameme TV leto yako ni Bataro wa Mwagi. Guoya munene no uthiete na mbere na guthamaka itura-ini ria Gitothua gicigo-ini mbunge kia Ruiru thutha wa mundurume umwe kwirikana akoretwo akiohia andu mathaa-ini ma utuku na kumaria na magego. Kumana na hahu ino aikaria matura ma OJ, Gitothua, Prisons, Deep West, Mama West na Githunguri maracungiririo kuinuka nduma itanaingira ni gwitigira tharikira cia mundurume ucio uria maabitha borithi maugite ndaramenyeka kuria araikara. Mwandiki witu kuma Kiambu ni acerete itura-ini riu na agatuhariria riboti ino. No uthiete na mbere na gutherema itura-ini ria Gitothua Ruiru thutha wa mundurume umwe kwambia gutambura muingi mathaa-ini ma utuku na gutiga kihiri kiao mari na nguraro cia iromo moko na maguru. Tariki 11 mweri-ini uyu ni muthi Daniel Ndegwa takariganirwo amu nirio tamburirwo ni mundurume ucio no ria kimamo giake gitari kiramenyeka. Ni korwo ndarumirwo ni mundu utuku hwaini wa thaa ithatu ngiririe nduka-ini etagia thimu na ndaririe ringi riu niguo twaburuganire hau agitindwo kagigwa ngiteithura nie ngiura no ngiteithura uguo ni ambire agaikia gucugana agikia kara gakwa kanua gake kiroma na gundwo ni kagucia tondu na arenda gugatinia na magego. Kuringana na undu ucio watwikikire mweri 11 Julai Saturday gutire mundu itura riri riothe nginya prison nginya ku uikaraga settled kana ena thayo meciria-ini make. Uguikara ukiririkana mwana waku ndari arainuka, mwana waku ndoimite cukuru, nie ndithiite thoko ni gutukire kana njagirwo ni guthie tene na ndihota guthie. Koguo turaikara twina guoya muingi muno. Ona biashara iria twikaga biashara tunini tutirekeka utakiwika no gukorwo hau ni mundu ucio na nduramenya ri ukatha iriku na nduramenya no wa muthemba uriku. Muingi na family cia aria manyamarite maugite Gitothua utiraikirika aingi makiuga marahunduka na muciĩ ndume itanaingĩra biashara mwe no ikĩrĩkana kũhotomio na njĩra nene nĩ kuongerereka kwa gũkuo gitĩri. Riu gukire na thina twina thina ithuothe gutire mundu wina gikeno kana wina thayo ni guoya wa mundu ucio tutoi. Uyu murume ciara na ni mwanake wakwa wa mbere na mwanake ucio ndari haro na mundu. Kuringana na kamanda wa borithi sub-county-ini ya Ruiru Maina Kibathi mwikuirwo ucio ni arethanwo nake ona gutuika ndaramenyeka araikara kuno arauma kimamo-ini giake mathaa-ini ma utuku. Riu muingi ukienda ugitiri kugacirithio Gitothua niguo mahote gucokereria mihang'o yao ya muthenya hatari na wagagu. Ithuĩ aikari a itura rĩrĩ kaundu gothe koneka unusual gatamenyeretwo kana kageni mundu atige gukira nako agatwarira thirikari tondu wakira nako we nduri undu ungihota kwikira no watwara utheri-ini gwi thirikari kana kuri anene anyu aria mamurigicĩirie magitware naku mbere ni uguteithia nginya uteithie mundu uria ungi utaramenya kana utoi kwiyaria. Brother yakwa nake kiara ni kiarumitwo nginya ihindi rigakinjirwo ni magego hakuhi o gutiria kiara kiu. Ndahoya thirikari na andu aria angi othe mena CCTV ingihota kuhe thirikari uria wothe kurathie na mbere area ya haria Deep West ni megukorwo magituteithia muno tondu onao ri onao no marathirikana biashara ciao na matirahota kuruta wira na thayo ona ciana ciao matiratuma nduka-ini. Riu ndahoya angikorwo mundu ena evidence yothe kana mbica yothe no ameneane gwi thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV itagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua.
Riboti iyo ya kuhahura ngoro ya Mathew Ndung'u kuma kaunti-ini ya Kiambu niyo tugukorwo tugiikiria nayo. Ndugathi kuraihu ni tugucokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Hihi una kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi ni mohoro matura-ini. Atongoria ngwataniro ya Linda Mwananchi ni mathingatite Akenya othe kuhimbiria mutugo uria uronanirio ni muingi wa gicigo kia ubunge kia Olkalao hindi ya githurano kinini kia ubunge kiria kiratabanirio muthenya wayo kuria kiama kia DCP kiraiyukirio hotani. Makiria hindi ya icera riao kaunti-ini ya Taita Taveta umuthi atongoria ya merite muingi kwamukira iheo na mbeca ciothe mariheagwo ni thirikari ta njira ya kumauha kumenyita mbaru no indi gwakinya ni guikia kura makeyumiria na njira nene kuhagura thirikari ya Kenya Kwanza kuona ni iremetwo ni kuhingiria a Kenya ciraniro. Thikũ ĩmwe thutha wa kĩama kĩa DCP kuonania kĩama kĩa UDA mbĩri thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩratabanirio gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkalou. Ndũmĩrĩri ya kĩũteti ĩrĩa yumanĩte na gĩthurano kĩu nĩ ĩthiĩte na mbere gũtaũrwo na njĩra itiganĩte nĩ atongoria kuma ituri ciothe cia bũrũri. Ũmũthĩ ngwatanĩro ya Linda Mwananchi ĩkĩũria mũingĩ wa bũrũri kũhĩmbĩria na kũiyũkia maumĩrĩra maya maronanirio nĩ mũingĩ wa Nyandarua. Walienda na boat haikuwaka, wakaenda na gesi ya mtungi, wakaenda na viatu, wakienda na mattress. Ile vitu ulipea watu ya Olkalou, hata uundanyi hawezi kataa. Kila mtu uundanyi alepewe mtungi yake ya gas. Kila mtu uundanyi apewe mattress yake. Watu wa uundanyi wanakudai viatu. Tuletewe hata hiyo meli tutaiweka hapa kwa mlima ikaange hapo tukiiona. Si ndio? Kabla tuingie uchaguzi. Lakini kura yetu tunamfanyia hiyo kitu watu wa Olkalou walimfanyia, si ndio? Kũringana na atongoria ya maumĩrĩra ma Olkalou maheanĩte mbica ya ũrĩa maũndũ magakorwo mahana gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kũrĩa Kenya makonania marakara mao na thirikari ya President William Ruto na maũru marĩa akoretwo ĩkĩrehere mũingĩ wa bũrũri. Juzi mnaona kule Olkalou walijaza kura, si walishindwa? Sasa ile matokeo ya Olkalou itakuwa hivyo hata hapa Taita. Mawingu yametanda. 2027 kutakuwa na mvua na kutakuwa na mafuriko. Na hiyo mafuriko itabeba ufisadi wapi? Baharini. Itabeba ufisadi wapi? Ukosefu wa kazi. Ukosefu wa kazi. Abduction. Mauaji ya vijana.
iguru rio atongoria aya nĩ moretie mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia na njĩra nene ta aikia kura nĩguo gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, makĩmoria gũkeyumĩria na njĩra nene gũikĩria kura Linda Mwananchi nĩguo kũhagũra Ruto kuma wathani-inĩ, kuona marenda gũkaiyũkia ũhotani mũnene ũrĩa ũtagathiĩ gwĩkĩrĩrwo nganja igoti-inĩ. Wakati hii hatutaki kwenda kotini, tunataka tuwe kama watu wa Olkolao, tujitokeze nje, polisi wawe kama raia na tupige kura. Atongoria nĩ mereire mũingĩ wa kaunti ĩno ya Taita Taveta gũkamacokeria mĩgũnda yao na maiyũkia ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. Taita Taveta wana ardhi asilimia 11 peke yake. Kwa hivyo lazima tupate mashamba yetu kama watu wa Taita Taveta. Oho atongoria ya arĩa meyahũranirie kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mahinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kwĩyeheria kuma kĩama-inĩ kĩu, makiuga nĩ kĩrĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate na mũtongoria wa bũrũri William Ruto naguo gĩgate mũrũgamo wake ũrĩa kĩũmbĩtwo naguo, ũrĩa nĩ wa gũtetera na kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ wa bũrũri. Siasa za Raila Amolo Odinga iko katika Linda Mwananchi. Ile chama kingine imekufa, ODM imekufa. ODM wameuza kwa Ruto. Wangapi wanasema ODM nyumbani, nione hapa, nione. Kirivotera Kameme TV, Gitego Mora, Wagunyam. Atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru no mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa bũrũri William Ruto, makĩũria ũkamũhe kanya ga kũmatungatĩra ikĩrĩka rĩa kerĩ. Atongoria aya arĩa mekwaragia icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri maugĩte President William Ruto nĩ ahotete gũkinyanĩria imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere na nĩ arabatara ikereka rĩngĩ nĩguo kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria ambĩrĩirie. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ magĩire kĩene ũhotani wa kĩama kĩa DCP gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalao, makiuga Kenya Kwanza ĩhotanĩte iturwa 10 ithurano-inĩ nini cia ica ikuhĩ. Matongoretio nĩ spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, seneta wa Bungoma David Wakoli na mũteithĩrĩria wa hakuhĩ wa President Faruk Kibet hamwe na atongoria angĩ kuma kaunti-inĩ cia Bungoma na Kakamega nĩ morĩtie mũingĩ wa kuo getĩkĩra gũgathura mũtongoria wa bũrũri William Ruto itĩna rĩa kerĩ, kuona icigo ici irĩ na mweke mwega wa gũkarũgamia President wona Ruto ainĩkĩrĩria itĩna rĩake mwaka wa 2032. Baada ya uongozi ile iko kwa saa hii, tunataka Mluya akalie kiti ya urais katika taifa la Kenya. Nyinyi hamtakubaliana na wale wa kabila, wale ambaye hawajielewi. Wale wakipata kitimoto wanaanza kutapikia sisi. Walipata kitimoto pale Olkalao, wanaanza kufuria sisi ni kama wamepata ulimwengu yote. Hawa wanajua vitina tu ya one term, ambieni hapa ni two term. Makiaria hĩndĩ ya kũgacĩrithia tabarĩra itiganĩte kũrĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Budalangi, atongoria aya nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri kũgacĩrithĩria ũgitĩri atwarithia bodaboda mwena ũcio, kuona onao nĩ macangagĩra hanene harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri kũhĩtũkĩra kũrengwo magoti. Barabara zilikuwa zimekwama mingi, lakini William Ruto akasema barabara zote zianzishwe. Vile barabara zinajengwa Central Province, ndivyo barabara zitajengwa hapa Western Kenya. Oho atongoria aya nĩ maugĩte no megũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga wona mathiĩ mwena wa mũng'ethanĩro matigũkorwo na mĩeke ya kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere mĩena ĩno. Lami na stima haiwezi kupatikana kwa Gasietha. Lami na stima haiwezi kupatikana huko. Lami na stima inapatikana kwa William Samoei Ruto, mahali ndugu yetu anashikana na William Samoei Ruto. Kũgena kwa atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ matongoretio nĩ minista wa motungata ma mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ manyitithĩtie thing'a kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, kũrĩa morĩtie mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ wĩyandĩkithie ta aikia kura nĩguo keyumĩria na njĩra nene ũgathura President William Ruto itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani. Na tunajua vile rais wetu anajituma, anajikakamua kila siku, na mheshimiwa rais ni tu tam.
Ruko urio kwaragia hindi ya mahenya ma Uzalendo Half Marathon kiharo-ini kia urimi gia Koibatek mwena wa Eldamaravine kaunti ya Baringo ni ageire kiene uhotani wa kiama kia DCP githurano-ini kinini kia Olkalao, akiuga Kenya Kwanza ni ihotanire iturwa 10 thiini wa ithurano nini iria ihanikite ica ikuhi, na uguo kiama kia DCP kiri na muhotani o umwe tu. Hii watu ya vitina hii lazima tuhakikishe kwamba kona yote ya taifa letu la Kenya hawatakuwa na mahali ya kubumua. Na sisi tumeamua tukiwa kona ile, hiyo kona hiyo mnajua hiyo, hata kama kuna maneno hiyo mnaambiwa hiyo ya Orokarao, tutashika yeye shingo, hakuna mahali wataweza kubumua. Aria megwikinyetie kiharo-ini giki ni hamwe na Minister wa Gender Hannah Wendot, Governor na Senator wa Baringo Benjamin Cheboy na William Cheptumo, Mubunge wa Eldamaravine Musa Sirma, gatagati-ini ka andiki a karu na maafitha nene thirikari-ini. Kanitha wa ACK ni uritia Kenya maregane na uteti wa ukabira na kugayania muingi riri bururi urehariria ni undu wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Ritana riri rikitio ni bishofu wa kanitha uyu diocese ya Nairobi Jonathan Kabiru kuria arutite mukana kuria atongoria iguru rigie miario yao iria ugite no thingithie thayo wa bururi iguru ria ugu atumia ni mahinyiriirie bata wao hari gutigirira bururi ni wagia na thayo mbere na thutha wa githurano. Kabiru ekoragia ri kanitha-ini wa ACK St James Buruburu hindi igongona ria kwandikithia atumia 1,000 kiungano-ini kia atumia kanitha-ini ucio. We know we are seeing very heated political temperatures ahead of 2027. We must be reminded as a nation that we have a country to protect beyond 2027. We have a nation to build before the election day, and we also have a country to live in after the election day. And therefore, we want to ask from each one of us in this nation basically to become instruments of peace. We must learn to live with one another. We see many nations of the world with many communities living together. They have been able to overcome the spirit of tribalism and the spirit of ethnic division. We must therefore as a country ensure that we do not agree and accept to be mobilized from ethnic background or to be mobilized for political purposes from actually ethnic background. And whoever is calling us to violence, we must actually say no to such. Play a critical role in society. And in 2007, for instance, the church was blamed that we did not do a lot. But we can start from women because women are very powerful. They can start from their families. They can talk to their children. They can talk to the young people. We can talk in the community, and we can do a lot of community service. And so the Kenya Anglican Women Ministry is just about service. It's about community. It's about going out there to protect that which the Lord gave us, which one of it is our country. Our expectations as the Mothers Union Department is that the journey we have begun with them, especially of training, is not going to be a one-day activity. That the ladies are going to be open for us to be able to walk that journey with them so that they are able to get better day by day. And so we have other programs lined up so that apart from the foundational training that they have gone through, that they will be engaged in continuous development through different programs in their different segments. Riboti yo nio tuguinikiriria nayo mohoro maitu kwa hinda riri ni tugukorwo tugicemania nawe oro ringi cihanda thaa 3 thiini wa mutamburuko wa mohoro. Thina mbere na kwirira Kameme TV na tabarira iria cikurumirira njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na wagaki wa Muthoni mutwathiriri na njira ya ciiko. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
aikaraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi, uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha uboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahũa Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV, cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Woza, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapple aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komisia hwaine ginya thinashara. Ni mweche. It is Reremboka O'clock. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute muomboko. Na rwo rwimboka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tugakũrehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Naguo muthenya wa Friday tugakua kĩndũ gĩothe. #Cocktail Friday. Weka ngoma. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩaraugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ, na kũrotwĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Tutamwona Mwokozi Yesu.
tariki 22 na tariki 23 Julai, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Muingi nitugacerera matura ma Murang'a kange makunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigira ng'ombe yaku nirakamika na njira njega o ati ona ndingihitha iria. Oho, Pwani Oil ni magakurehera supplement ya Ama Energy iria irahe ng'ombe yaku hinya. Supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwili na oguo ikongera production. This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amukira ngeithi mwirereri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri ni mahinda mangi mega nie Njoroge wa Kimani ndoka niguo tunyitanire nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu niguo tukorwo tugikiaraniria na mugeni witu muthenya wa umuthi o ta mutugo tabarira eno tukoragwo tugeragia gukorwo tukirongoreria andu aria mareka maundu niguo kwagirithiria miturire ya aria angi uthii wa nambere ona ningi gutigirira kihoto ni giakinyanira muthenya wa umuthi ndiri na mugeni ti mugeni muno tondu tuonacemania nake ringio haha na ni muruiriri wa aria maruiriire bara ya Maumau na njiarwa ciao na ni akoretwo muhari-ini wa mbere niwe mwambiriria wa gikundi gia Kenyans Against Oppression and Torture etagwo Reverend Daniel Kamau kuma kuria county-ini ya Narok gitaro-ini kia Rift Valley. Karibu sana gogo wa Kameme TV. Thengio muno makiria kuma twirigaine wi thayo muingi muno makiria itae na uru Ngai amenyereire yes akagitira na ngona guko gwake Narok mwatukiria ki Narok twamukiria thayo tondu Narok gutire ngui icio ona gutire fujo yes andu mahoreire megikaga chuguri ciao cia muthenya oro muthenya na bururi uyu ni ukoretwo kigerera iundu ciegie ngahia na rugari wa giuteti ndio hihi ni maundu mariku murona magithie na mbere kuria Narok ni kwega tondu Narok ri makirite metereire uria wene mageka makiona mangithi na mbere na ngui icio no maithe thakame na kugitana kugutiagaga maundu merikana matatu thiini wa muturire wa mundu riu Narok hoi icio gutiri o methiite na mbere na shughuli ciao metereire hindi yo gwakinya ri ne uria mageka riu makiona manjia gutetania ni megwika maundu marie maundu matagikomemeka bururi-ini. Okay. Tuhe hanini ciegie Kenyans Against Oppression and Torture KAOT Kenya Against Oppression and Torture eminaga ciugo ici eminaga gwetha the root source ya undu oro wothe wi guku bururi-ini. Root source ni kuga ati kiambiriria na kihumo kio undu ucio urathie na mbere ni kio ki tondu no ureherwo undu unyite na wanjie gutua no ndu i root source yaguo riu no wanyita root source ya undu ucio undu ucio ni gukoi muhuthu hari we kumenya ma kana kumenya maheni muhinyiririo kana muhinyiriria uria mukuhinyiriria uguo niguo Kenya AOT iminaga na ni koretwo i muhari-ini wa mbere korwo igiteithia muno miturire ya andu aingi
gukorwo itaukite na njira nene muno thiini wa muturire wa mundu. Mundu ratuthikiriria Reverend Ndariri hakiri-ini ciake ni areyuria kweli no tukona kanyamu njiarwa na matigari ma mau. He kiugo ndauga na gia bata muno root source yodu tondu andu ni maturite muturire wa kuhenio kuma Adamu ahenio mugunda-ini mbegu iyo ikuraga na riti nene muno ya maheni na thiini wa muhuro wa riua ni andu aria mekuo ni acio ni muhinya muno thiini wa 100% 10% niyo yama 90% ni ya maheni na ni hinya muno gukurana na maheni. Riu hau wanjuria kiuria ni kuga atiriri ndigana kwa igana ati ona gikorwo ni gukuite andu makirumagirira compensation andu ni makona compensation yao magirumirira protocol na marumirire mutaratara uria wagirire uria mataui no uria matari maraumenya. Na nikio twi nawe haha we uiri udutaririe mutaratara ucio ni uriku mutaratara ucio twerekeirie ku mutaratara uyu utwerekeirie wa mbere ni mundu kumenya na gukurana kiria akinyagira nikio ki kana he mundu waku wari kuo mahinda macio wakuire kana akiuragu tondu mundu uyu uratuma tuge ni tukurihwo ni mundu uria wari kuo hindi iyo kuma the first world war na second world war. Bare yo yaumite South Africa to nikuo Mungeretha umite agiuka Tanzania aima Tanzania akiingira Kenya through coast auma coast yauka guku Nairobi aima Nairobi agitengera Nyeri auma Nyeri akiamba gwikuruka Rimuruti auma Rimuruti auka Naivasha auma Naivasha agithie mwena wa Kisumu na kuu nikuo athire na arikia gukinya kuu ni arire na maundu make mothe na andu makianjia kuhinyiririo muno makiria gikuyu gikiraga na kabira ingi ikiraga ta Kalenjin to no maruire bare yo. Riu ni kuga atiriri kuringana na kiuria kiu wanjuria ni kuga ati mundu uyu urarihwo mbeca ici ri kana mundu uratanya kurihwo mbeca ici ri ni agerereire mitaratara iria yagirire ya gukinyira compensation kana ni kugua araigua nake akanjia kwiroruta mbeca akanjia kuruta niho ndaiga umuthi niho he kumenyekana atiriri kwina utheri kwina marihi kwina kirigiriro kana gutiri. Tucoke thutha hanini ni ukoretwo gitabania micemanio mingi icigo itiganite cia bururi ndiwe nginyanagia riu hotete gutuikania round ya mbere wathia gucemania na county commissioners wabetie na regional commissioners ugicoka ugiuka ma county commissioners ndiwe riu ukinyite ha riu ni kuri kindu gitagwo data data ni kuga atiriri andu aria ingi ni aria marayukia ndeto eno kana ni andu aria matarayukia tondu andu kiria ndiracokire kuona ta riu ndirari Friday kuria kuretwo Laikipia na andu a Laikipia ndamba guthinya hururu supermarket gocieni ni ndirari na andu makiria ma 400 aria mathikirie ndeto yo na ni ndonire nginya thiini wakuo ni kuri atongoria ciama ngurani cia mau na ngimera ngikorwo horo uyu ndiraria ni wa maheni mundu arugame ataririe makiria mugundiro iya na ni metikanirie no horo ucio gicoka ngithi tura ria Mwenje na kugikwa na andu 50 mena nyota muno na ni ndirona andu acio ri ni marenda kumenya ma tondu maturaga thiini wa ngurunga ya maheni mahenagio mena kirigiro ati ni mekuona no gutiri utheri ona umwe riu ni ndirageria gukorwo ngitwo miena mingi muno ya bururi kuri andu aria maranjira ni tutunyitwo ni turetio 10,000 ni turetio 3,000 ni turetio 20,000 ngamera ndamwirire mwambe mutige kuruta kindu ukiruta wambe umenye ma ya kuria umite
kiria wanaruta kuria kianathie kianaruta wira kana gitire kiaruta wira. Na hihi micemanio-inĩ ĩno rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrona wĩyumĩrĩtie wĩ mũhĩnga mũnene wa gũkinyanĩria kana kũrehe ũrũmwe wa andũ aya makinyanĩrie kĩoneki kĩao? Ũndũ ũyũ nĩ ũrĩa mũnene nĩkĩ? Hena thĩna mũingĩ kũrĩ andũ arĩa makoretwo tarũ twĩ mũcimu ũrathiĩ siasa gũkaiguĩkana hau na document cia andũ ID andũ nĩ metirio KRA pin andũ nĩ metirio andũ makona tarĩ icio ikoretwo igĩthurana na ndĩrakorwo guoya ũcio nĩguo mũnene na ngakorwo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mũndũ ũyũ warutire mbeca nĩ atigire kĩrumi ũrĩa wakuire harĩ njiarwa ciake atĩ ũndũ ũyũ mũrũmĩrĩre nĩ tondũ wĩna maciaro kũringana na gĩkuũ ũrĩa ahenetio. Rĩu ũgakora mĩciĩ mĩingĩ kwĩna ngũĩ na mbara itarahanĩka ciumanĩte na ũhoro ũyũ. Kuo nĩ kuga ũhoro wa mau rĩ nĩ ũcangĩire kũndũ kũraihu mũno gũhotoma kwa maũndũ bũrũri-inĩ witũ. Tondũ andũ nĩ merĩgagĩra mangĩrĩhwo no maikare wega no gũtirĩ kĩndũ kĩroneka andũ mekũrĩhwo kũringana na ũrĩa we kĩama kĩanyu na atongoria mareka. Rĩu ndĩrakora atĩ kĩama gĩkĩ kĩa mau kana rĩtwa mau nĩreheire andũ aingĩ mũno thĩna wa kũmenana, nĩreheire andũ aingĩ thĩna wa gũkorwo matekũiguithania na gũkorwo matarĩ ũrũmwe, tondũ kũrĩa kũrario wiki ĩno no kũrario ũndũ ũngĩ wiki ĩno ĩngĩ. Koguo kĩrĩa ũgwetereire na kĩrĩa ũkwĩrĩtwo ũgakorwo ũkĩrwo bado ati haha tũku rehe mbeca cigana ũna, nĩ tũreterera rũciũ rehe mbia cigana ũna. Yaani nĩ irehete nyamũkano ona andũ amwe ũmũthĩ matangĩenda kuonana na andũ arĩa angĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu andũ matuĩkire nĩ marererwo kĩndũ na gĩtirĩ kĩrakinya. Reverend tirita rĩa mbere wambĩrĩria kwĩra andũ matikarute mbia nĩ ũkoretwo ũkiuga ũhoro ũyũ wa andũ matikarute mbia, hihi andũ no marathiĩ na mbere na gwĩtio mbia na hihi nĩmetio nĩ mararuta? Niĩ kĩndũ kĩmakĩtie mũno nĩ ngoro cia andũ tondũ biũ andũ o ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere kũmera tigai kũruta noguo nĩ marathiĩ na mbere kũruta. Ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ tũra mũno. Koguo ngona mũingĩ wa bũrũri nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũretĩkĩra matua mau ma gũtunywo. Na niĩ ngauga atĩrĩrĩ kũringana na research ĩrĩa niĩ njĩkĩte na ĩrĩa ndĩnayo nĩ kuga atĩ njĩra ĩyo ya marĩhi ma Ngeretha ndĩragerererwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mbia iria mũndũ arutaga no ikorwo cinjoranago nĩ tondũ biũ tũkĩaria ma nĩ maheni mahenagio. Rĩrĩa ndĩrera andũ moke na marĩthiti mao ma ciama iria maingĩrĩte nĩ maroka kĩama nĩ maroka mũcemanio na matiroka andũ erĩ to njĩkĩte mũcemanio mũnini no andũ 100 no gũtirĩ ũretĩkĩra kũruta maratathi ma kĩama kĩrĩa ararĩ. Nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra tondũ ndĩramera angĩkorwo wĩna ma nĩ ũrutĩte nĩ ũtunyagwo ndikwenda kũhũra mbica kana kĩ kenyone ũrĩa ũhenagio. Ũngĩ akauga arendirie mũgũnda ona we Nyahururu augire we endetie nginya ngari 3 o akĩragwo wendia nĩ ũkuona mbia nyingĩ no cokie ũtonga waku. Mũndũ ũcio agakora we nĩ athira na angĩ magakorwo maruta maigaga karia o ciringi 100 tondũ wiki ĩno ĩngĩ nĩ magatwara mbia iria maretio magacoka makerwo rehei tũrore marĩtwa manyu. Gũthi kũrora rĩtwa tu nĩ 5,000 kũrora tu rĩtwa rĩaku na andũ akuhĩ register-inĩ nĩ 5,000. Ugakora maheni marĩa mekuo rĩ mũingĩ ũyũ ũraruta mbeca ona wĩiguĩte mũgambo ũrĩa twĩ naguo ũndũ ũmakĩtie nĩ maretekera kũiywo na nĩ marete gũtunywo. No niĩ ngauga atĩrĩrĩ niĩ hotete gũkorwo ndĩ Kenya against operation Alitosha nĩ kuga atĩ tondũ tũnyitanire hamwe na thirikari ũmaranjũririe kĩũria atĩ kana marĩtwa mao nĩ mathire Ngeretha. Ngamera marĩtwa mao matiathire Ngeretha. Marĩtwa marĩa maroneka makinyanĩire ikĩro cia kũrĩhwo 2012 nĩ marĩtwa marĩa me Sheria House ma andũ arĩa marĩhirwo 340 2012. No marĩtwa marĩa makoretwo makĩrogotwo nĩ ciama gũtirĩ marĩtwa thirikari ĩrĩa yauga rĩu rehei marĩtwa nĩ tondũ nĩ mũkũrĩhwo. Na ngamera marĩtwa mena andũ nyũmba matirĩ makinya ona mbeca ici marutĩte cithiĩte nda cia andũ tiatĩ nĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Gũtirĩ acha thĩinĩ wa ciama iria ciĩkuo ciama makĩria ma 20 kĩrĩa gĩkinyanĩire ikĩro no kĩama kĩmwe tu
okirite gutinda ngigweta mitambo-ini na nigikinyirie kuria kumenya atiriri ni marathi gwi thirikari makaneo marua makerwo na marua maria marabatarania gukinya compensation koguo kwina kiama kimwe kiria itegutinda ngigana ni kiama giki tondu imenyekanaga na maciaro mayo mundu arikia kumenya ri meyo ri ikamuteithia gukira gikiro kiu kingi ni kuga atiriri kindu kirahenia andu muthikiriria ngumwira umuthi tumihuri tutu tuhuragwo gwa thirikari tutu turetwo twa kwamukira na githungu tugagwo ngwaiga tugaga received riu kamuhuri kau kanirari kamarwa o mothe kani makiri ingithi kwa county commissioner kana kwa RC kana kwa PC hurirwo kamuhuri kau ri nguthi kuonia andu ndimere rorai ni marahurirwo muhuri ciretekerirwo ni ciretekerirwo no mani ati gutiri undu ono murahetukire ni kuga turwa tutu wina tuo ni twamukirwo no ti ati ni tuthi twike oguo to kwamukira ni kuga atiriri report yo murenda ni ndanyita no ni ngumirora no nginya koru na mange wandikirwo riu magukwira ni twetikira no ni kuri marwa maria thirikari yagirirwo ni gukorwo yandikite yuge atiriri ni andika marwa maya na marwa maya ni thirikari yandike ati ni amukira uhoro uriku na ni etikaniria no uhoro ucio riu tumihuru tu twa receives ni tuhingicite andu aingi muno makaruta indo ina makeni indo ciao tondu marona uhoro ucio tondu ni wakinya gwi thirikari ni uhoro ucio no wetikirika nikio ndirerire mutongoria atiriri mbeca icio wambite gukorwo kiruta ri tondu ramenya kiama kiu kina uhoro ucio wa manikio kiri kuri wambe utigane na uhoro ucio wa kuruta nginya wambe urimire undu ucio umenye mayaguo na ndera andu atiriri bururi-ini toguo ndirari Nyahururu na kuria kungi tau nona Narok tiga gukio undu ungi matingihenio ona ciringi 5 Narok matingiruta tondu ni matwiritie iria ndi nayo na makoneo nioma ko gutiri mundu ungiuka Narok ati ni kuunganiria kiama kungikohe mundu waingira tangi maraingirite andu etagwo suswa ndagika 5 ni ciiganite nginya macibu mako makimenya na ngoro ngihurirwo thimu ngiurio ndu ucio kana wa makana no waki no wa maheni ugikinya ndu gukora ndu ucio ni morire na ndu ucio ni mathire tondu Narok ni mamenyete ma ya muthingi uyu na ni maramenya ni kuri mbia no ni kuri njira iria turahuthira na itari ya kuhinyiriria muingi wake muingi wa bururi riu ndirerite andu atiri Mr. Kimani andu mathikiriria na majigue ni kuri muici na ni kuri mundu tari muici ni kuri mundu wa ma na ni kuri mundu wa maheni marurungana macoka macamania ni kuga maike mucamanio na majite na majita ni nguthie ndahurio thimu nyanyukie tukania andu ta 10 ngamera marurungane Kiambu wi haha ni njitite muno ni njititwo muno Murang'a ni njititwo kuria Nyeri town ni njititwo Mombatha ngetwo kuria mwena wa Kisumu na ngamera macokanirire majite na meti andu aria aciama ciao nigetha tumenye atiriri ni amena ni kiama kiruku giki tungirumirira gitegutuhinyiriria tutekwendia ng'ombe citu tutekwendia nguku citu tutekwendia matumbi maitu tugikinyira kiria kiagiriire riu hau niho nginyite kuga atiriri ni ndirona tari kurikia ndirarikia wira ucio thutha wa kurikia wira ucio ri nigetha tukimenya atiriri niki kiho na kinau na kigitwa nigetha andu mone kiria merigagirira ndira twambe twikirio hanini ni tugucokereria kaida gatari kuraya niguo tugicokereria ri umenya iniro ri kumenya bakire titigaga niguo kore hari andu aya we waruta wira wa guthiukiraga andu tigai kuruta nawe ukihituka uguo hiyo kauma thutha ni andu atano magithie na mbere makiugaga ruta no ko nikio gitumi kiria kiratuma andu marute ono thengia wa miario na ritana ria kuri andu matige kuruta hihi kihonia giki gigwikwo atia na miario yaku toni ucamanitie na atongoria nene thiini wa thirikari ri nime urona njira iria njega ya kurumirira mbeca ici kana maciaro maria mundu wa maumau angirihwo taririku ndugacokie tha ici twambe tuikirie mwirore tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Reverend Daniel Kamau niwe mwambiriria wa gikuri gia Kenyans Against Oppression and Torture akoragwo muharini wa mbere kuthaitira aria marwiriire bara ya maumau aundu mwe na njiarwa ciao niguo mone kihoto ndugathie kuraya ni ndiracokereria
magwethete niĩ ndĩ o haha no kũharĩria thani ici reke ngwĩre irauma mwaki wa mwambĩrĩrio nĩ Kĩgoco Monday tũkagoca na tũgathathaiya watheru Naguo muthenya wa keri tukanyitanira na mashabiki aitu imwe kwa imwe goko studio. Ono horo ya kukureheire ndigana naguo. Ndigana naguo. Zefu kora tije gusera na ndo matari mitote. Naguo wa gatatu tugakurehera bandi imwe kwa imwe goko studio. Warero sine tene